Kĩndũ kĩũru, gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Na mũnjigue inyuĩ andũ arĩa koroku. Haha ndĩrarĩria andũ arĩa koroku, andũ a roho wa Kaini. Ũkai haha ndĩmwarĩrie. Nĩ moke ũkani mwarĩrie. Ũkai haha, andũ a roho wa Kaini na andũ arĩa koroku na andũ arĩa eyendi na atunyani. Ũkai haha ndĩmwarĩrie. Gũtunyana mũgũnda kana gũtunya igai rĩa mũciari waku, ũngĩgatunya mwarĩ wa nyũkwa atĩ tondũ nĩ ahikire, atĩ uge gũkũ rĩu nĩguo arũme metuaga. Na niĩ haha ndihaga gũthaitha arũme. Ndamũthaitha ngamũhikia. Atĩ airĩtu gũkũ matingĩgaya. Niĩ ndihaga gũthaitha arũme tondũ ndikamũhikia na ingĩmũthaitha nĩ kĩnjũa nĩ hikanĩtie. Nwanyita arũme arĩa metuaga kũu atĩ we rĩu kwanyu we nĩwe cibũ, atĩ rĩu we nĩwe first born, we rĩu we nĩwe thiga, we nĩwe ũruĩte gũkĩra arĩa angĩ othe, atĩ mwarĩ wa maitũ nĩ ahikire na gũkũ ndangĩneo kĩndũ. Na ndangĩcoka ĩĩ kũu. Ndangĩcoka gũkũ ya igai rĩa mami kana rĩa baba tũtingĩmũne ũcio nĩ ahikire. We ũreka ũguo, we riũa rĩtanathũa nĩ ũgathĩna mũno, na ũgathĩnia nginya ciana ciaku, na nĩ igathĩna mũno, tigathĩna hanini. We wĩ hau, we ũrahinyĩria mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ akuire. Mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ akuire, igai rĩake rĩraheirwo nĩ thoguo na nyũkwa, ũkoya ciana ciake na mũtumia tondũ mũtiendete mũtumia ũrĩa atigire. Thikĩrĩria haha kwanja, tondũ mũtiendete mũtumia ũrĩa mũrũ wa nyũkwa ahikĩtie, na mũrũ wa nyũkwa nĩ akuire agĩtiga mũtumia ũcio mũciĩ ũcio, na tondũ mũtiendete mũtumia ũcio, rĩu mũramũhinyĩrĩria, indo cia mũrũ wa nyũkwa mũkegwatĩra. Inyuĩ mũrĩ arume na mũkarĩkia ũru mũno. Na riũa rĩtanathũa, ciana cianyu igaciara cionje, cia gũciara cionje nĩ igatuĩka, igatuĩka nyua bangi, mĩkora, oragani, magatuĩka cukura, magatuĩka kĩndũ gĩtarĩ bata. Inyuĩ ũnyarire mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa tondũ mwendete igai rĩa mũrũ wa nyũkwa, mũmũtunye na ciana ciake, mũmatunye mathi makarĩa thĩna. Inyuĩ kwa Ngai gĩkombe kĩanyu kĩa ũru nĩ kĩihũrĩrĩire ka mũgũkĩnyuĩra mũtanathiĩ ũkiri-inĩ, na mwarĩkia gũthiĩ ũkiri-inĩ, ciana cianyu igatigwo ikĩnyuĩra. Nĩ wega ndĩmwĩre ũguo.